Ceceni-inĩ ya borithi ya Malindi nĩ kuo mwene nduthi ĩno ahingĩrĩtwo agĩkũĩrwo nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara cia wendia wa bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia. Intercepted a motorbike with a carton. You can see there a carton which was well wrapped and well secured. Barabara-inĩ ya Malindi gũthiĩ Ramu nĩkuo mwĩkũĩrwo ũyũ aranyitĩirwo athaĩte mũrigo wake wega nĩguo kweheria rĩciria rĩa gwĩkũa kĩrĩa akuĩte. We searched and we found 550 rolls of bank, cannabis sativa. We value it at 110,000. Maabitha ya rĩu mareka ũthuthuria kũmenya kũrĩa bangi ĩno ĩratwaragwo ona gwethana na gĩkundi kĩa andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ. For now is the owner, but maybe as you had me saying, some faceless individuals would be, there is a bigger picture there. There are some other people behind, maybe the person who was intercepted with the cargo. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrahinyĩrĩrio kũnyitanĩra na maabitha a borithi kũhĩtana na wendia wa bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia, gũkĩrĩkana andũ aingĩ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ morĩire ndawa-inĩ ici. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.